Praise be to God. Karibuni sana service ino hiyo tukiwa magegania. Gugucukira ni atiri ati no watigire guikara na wendani uria wari naguo mbere. Icio nicio ciugo cia gututongoria ketuigire praise and worship. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Ndeithia kunikaribisha roho cionge. No mwire agoce. Kila kiumbe kilicho na uhai kimsifu Bwana. Amen. Tukiuga gocai Mwathani wa theru ni tondu we wiki ni agirire ni kugocwo. Amen. Haya makofi ya sifa kwa Bwana. Oh
Yesu nitwakubalia, nitwakugosha, nitwakubalia. We say thank you, tunasema asante sana Bwana kwa wema wako na ukuu wako. Hakika Bwana, hakuna mwingine wa kuabudiwa, hakuna mwingine wa kupewa sifa Bwana. Sifa zote na utukufu asubuhi ya leo Mungu Baba, twainua vinywa zetu tukitangaza ya kwamba kwa hakika Bwana umeabudiwa, umetukuzwa, umeinuliwa juu sana katika kiti chako cha enzi Mungu Baba. Sifa na utukufu wa Mungu Baba kwa vilindi vyetu Bwana. Sana hosana juu mbinguni. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo Bwana umetuwezesha kukusanyika hapa katika hekalu lako Mungu Baba. Kwa hakika kama kanisa tumekuona Mungu Baba, kwa hakika kama jamii tumekuona Mungu Baba, katika hali zetu Bwana tumekuona ukituinua, tumekuona Mungu Baba hapa kijibu maombi yetu Mungu Baba. Hakika Bwana umetupa hata journey mercies on various journeys that we've done. Hakika Mungu Baba umeinuliwa, umepewa sifa Mungu Baba. Asante Bwana, tunazidi kukuinua, kukutukuza, tukisema hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba. Asante Bwana kwa wakati huu Mungu Baba, tunalitia jina lako takatifu Mungu Baba. Kwanza kabisa Bwana, tukijitakaza sana katika madhabahu yako ambayo ni matakatifu sana Mungu Baba. Kwa hakika Bwana, hatufai mbele zako Mungu Baba, hatufai hata kusimama mbele yako Mungu Baba, lakini kwa sababu ya rehema nyingi ambazo umetupatia Mungu Baba kwa Yesu Kristo aliyefia pale msalabani, ni kwa sababu ya dhambi zetu Mungu Baba tumepata neema tena Mungu Baba ya kusimama mbele yako Mungu Baba. Katuoshe tena, katutakase, katupe urejesho utokanao na kwako Mungu Baba. Asante ni kwa sababu ya asubuhi ya leo Mungu Baba, umetuneemesha Mungu Baba. Hakika Bwana, tunapokuja mbele zako Mungu Baba, kwa hakika Mungu Baba tunajua kwamba utaturehemu Mungu Baba na kutusikiza Mungu Baba na dua zetu ambazo tutakuletea Mungu Baba. Asante Mungu Baba ni kwa sababu ya wote ambao wamekusanyika hapa Mungu Baba, na hata wale ambao Bwana wako njiani wakija Mungu Baba, tunakutumainia kwa njia iliyo kuu na iliyo kubwa sana Mungu Baba siku ya leo katika ibada ya leo. Hakika Bwana tunajua kwamba hatutatoka sawa ambavyo tumeingia hapa Mungu Baba. Tunatarajia Mungu Baba kuingia na wewe, tunatarajia Mungu Baba hata kufunzwa na wewe Mungu Baba. Jawa Mungu Baba hata tunatumainia Mungu Baba. Mungu Baba kurudishwa tena kurudi kwako Mungu Baba. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu Baba. Endelea kuwa nasi Mungu Baba, endelea kututengeneza na hata kutufinyanga Mungu Baba. Nakumbuka wote ambao wamekuja hapa Mungu Baba wakikutarajia kwa mambo mengi Mungu Baba, kawatendee kwa njia ambayo ni kuu sana Mungu Baba. Kawakumbuke Mungu Baba, kawainue Mungu Baba, kakutane Mungu Baba na mahitaji yao Mungu Baba. Asante Bwana Mungu Baba ni kwa sababu ya kanisa lako ambalo umelinunua Bwana kwa dhamana nyingi sana Mungu Baba. Kaliendelee kulipa nguvu Mungu Baba linapoendelea Mungu Baba kutangaza neno lako, linapoendelea Mungu Baba kutangaza injili yako Mungu Baba. Kaendelee kulipa nguvu, kaendelee Mungu Baba kulimiminia Roho wako Mtakatifu Mungu Baba. Ni asante Mungu Baba hata ni kwa sababu ya kanisa letu Mungu Baba, kuanzia head office Mungu Baba kuja hadi presbyteries, parishes Mungu Baba, na hata kwa district levels Mungu Baba. Tunazidi kulikabidhi mikononi mwako Mungu Baba. Kazidi Bwana kuliinua Mungu Baba na hata kulipa nguvu Mungu Baba. Na zaidi ya yote Mungu Baba tunakupa family Mungu Baba, church Mungu Baba. Endelea Mungu Baba na hata katupa Mungu Baba nguvu Bwana ya kukuhudumia Mungu Baba, na kupa nguvu Mungu Baba, bila kusahau Mungu Baba
hata mchungaji wetu Mungu Baba, kaendelee kumpa nguvu na upendo Bwana wa kutumikia Mungu Baba, na hata pia kutusavu Mungu Baba. Vile vile Mungu Baba, tunaendelea Bwana kukumbuka hata elders Bwana ambao wanafanya Bwana katika Mungu Baba, kaendelee kuunganisha kwa nguvu yako Mungu Baba, tunaomba kwako na upendo wako Mungu Baba, na pia tuisahau hata Bwana Mungu, kaendelee Mungu Baba kuwapa nguvu itokanao na kwako Mungu Baba, waendelee Bwana kutumikia Mungu Baba. Jehova Mungu, hatuwezi sahau taifa letu Mungu Baba, taifa nzuri la Kenya ambalo umetutupa Mungu Baba. Tunazidi kulikabidhi mikononi mwako Mungu Baba, ukaendelee kutukumbuka kama taifa Mungu Baba. Tunapoendelea Mungu Baba, Bwana wewe unatujua vyema Mungu Baba, mambo yote ambayo yanaendelea Mungu Baba tunayakabidhi mikononi mwako Mungu Baba, yakaweze kufanyika Mungu Baba kulingana na wewe na kuongozwa na wewe, na hata kupitia kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba. Hata viongozi wetu Bwana tunazidi kuwakabidhi mikononi mwako Mungu Baba, ukaendelee Bwana kunena nao Mungu Baba, ili wakaweza kutuongoza kwa njia ambayo Bwana inafaa Bwana, na ambayo imetokana na kwako Mungu Baba. Ni asante Bwana kwa sababu tunajua kwamba utaendelea kutufanyia vyema kama taifa Mungu Baba. Asante Yawe, umeinuliwa, umepewa sifa zote Mungu Baba. Asubuhi ya leo Bwana tunajikabidhi mikononi mwako Mungu Baba, tukijiandaa sana Mungu Baba, ili tukaweze Bwana kukutukuza, na wewe Bwana ukaweze kutubariki Mungu Baba, na hata kunena nasi Mungu Baba. Asante Bwana, kazidi Bwana kutuangazia uso wako Mungu Baba, kazidi Bwana kutukumbuka kwa kila hali na kwa kila njia Mungu Baba. Tunakutumainia kwa njia iliyo kuu Bwana, na iliyo kubwa sana Mungu Baba. Asante Jehova, asante Yawe, tunakutukuza, tunakuinua, na katika jina la Baba aliye Mwana na Bwana na mtukufu wetu Mungu Baba tunaomba na kuamini. Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako Praise and worship to continue with their presentations. We say one time. Bwana asifiwe. Ero cio ngiwe mutoria ni tondu uria tutungataga etemesi uria tutungataga ni makiria ya muhotani. Bwana apewe sifa. Amen. Tunagoja tuwekewe wimbo nigetha tuoshe Mungu. Sorry, yeah, yeah.
Jehovah Rapha, Yego Kohonia, now Today ama leo tunaimba wimbo wa kutoka mkoa wa Pwani, county ya Taita Taveta. Wimbo wenyewe is a famous oldie, Kaunga ya Chee, and we are being guided by Mika 6:8. Na sasa kwa sababu zisizoepukika, naomba tu ushike Mika 6:8. Kusoma itanilemea. Karibuni. Tunaimba Kaunga ya Chee.
Thank you. Tumahorero wega. Tuhorera praise and worship team rohe wega. Thank you. Ngeya murathime na mweke wega. Choir has been praising God. Ngeya murathime na mweke wega. Worship. Let's continue becoming international. We are going to have time for the tea, and I want to give some highlights so that we enter to that. Godaulia ni wako kana niakete tea. Mugaidhia mulia umefanya tea. Muulize labda haelewi Kikuyu. Muulize umefanya tea. Tea na githogo ne theological educational extension na gikundi gitũteithagia nĩgetha tũkuhĩrĩrie kũmenya kiugo kĩa Ngai nĩgetha rĩrĩa mũhunjia mũtungatĩri kũhunjia the theology they have nĩgetha tũkahota kũerewa kiugo kĩa Ngai. Also twĩkaga kanitha witũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ tũkomaga nginya Presbyterianism nĩtũhotaga gwĩka ũguo. Nĩ kũrĩ na levels cigana ũna. Kanitha ũyũ witũ nĩ tũrĩ na basic diploma na tuina grupu ithano, imwe reka online, mareka na mtandao, kwa ugikoro ni ukwenda gwika na mtandao iko, na kwina ingi ithano cia physical class ugathie kaingi macemanagia on Sundays na ni mathomaga nginya na Google. So we have the freedom koguo ndukaigwe guoya iguru rigi guthoma TE. Ya keri ni turi na kindu twitaga the advanced diploma, aria ma graduate magia ordinary diploma kana basic diploma ni mathomaga makagĩa na advanced diploma. Na gũkũ Thika town twĩna irathi igĩrĩ cia advanced diploma aria maragũthoma na nĩgetha maheo diploma ĩngĩ which is advanced na makagraduate kũrĩa Presbyterian University. Nĩ the closing nĩ the diploma for holistic nurturing of children na first service mutungatĩri-inĩ around chira kirathi kia arutani a Sunday school nĩgetha mathome na nĩgetha mahote kwĩrewa mũno ũhoro wĩgiĩ ciana, how to teach children, na mũndũ wothe ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ciana nĩ wega gũthoma that certain diploma. Na nĩ kũrĩ na for those diplomas ibuku rĩra cost only 550. Initially this month it is iraumaga 500, no kuma next month igukorwo 550. Icio no cioguraga koguo githomo gĩaku ũkũgũra mabuku for the basic diploma, the 10 books nĩ ciringi 550 per book,
and after that you get a certificate, a diploma, ordinary diploma certificate. We are privileged to town gukorwo twina kirathi giki kiheagwo andũ arĩa makinyia 15 and above, tondũ twina student 22 mareka what we call the diploma in guidance and psychological counseling. Koguo twina kirathi kiu kina andũ 22, and those one become professional counselors. Koguo wina opportunity ya gũtuĩka a counselor, and every month, every semester, they do 6 semesters. Every semester urehaga ciringi 15,000. The total for that is 75,000 for you to get that diploma in guidance and psychological counseling. So nitura request to tuna kirathi ongoing, no twende ku recruit kege, koguo gikorwo ni ukwenda gutuika counselor kana wiriragiria, you have an opportunity to do it, no tuike a professional counselor. So nituko request adu merutire nitodu ohorosho. Last and not least, our secretary ageka intimation ni akoretwo akianirira ohoro wegie go support an inmate to do a TE, a basic diploma, na nitukoretwo tuki request na turaugaga era cost 7,000, but because of the changes it will cost 7,500 course yothe ugurire ukorwo ugurire mundu ucio mafuku 10 agathoma na akagraduate. These are examples goko ne kodo kwa na kure Machakos prison ndo mageka prisoners makigraduate, and it is very advantageous ni todo wale marathoma ria twiriga graduation ya thika parish town parish ria ari kure prison ni kwa graduate ya ndo atu kadhaa more than 20, na atatu wao ne matuikete pastor thini wa kanitha ciao tutikihurira Ngai rohe. Koguo go support this inmate program ni kuhujia turahujia ndumiriri ya Ngai nigetha tureke aria mekuria njera-ini mathome kiugo kia Ngai nigetha matuike ahujia a ndumiriri iria njega. So pesa cia kuruta muthenya wa umuthi ni iguthie kuhujia ndumiriri iyo. Koguo ngikorwo wina hinya na uhoti wa guthomithia murutwo umwe, as we said the first service ni 7,500, no tume riu na no tume ona as we progress na nigetha tutuike guthomithia ciana icio. Ni turauga ta parish tura support, turenda go support ka to anticipate go support ciana inmate 50, 24 will be supported in district citu na Kiajau will have 1, now 26 mago support on ithuĩ ta members na nĩnjũĩ Ngai nĩ gũtũteithia. Nĩtiguo tũrio ũcio ũngĩ wĩrĩte gũ support abungwa mũrie nĩgetha ũigue kana ready. Koguo nĩguo tũrahoya the first service nĩ twĩkire ũguo, na no service nĩ tũkũ request twĩke ũguo, na nĩ ngwamba kũria mũndũ wothe ũthomete TEE thĩinĩ wa service ĩno aumĩre haha mbere tũine rwĩmbo na ũke na thimũ yake na ũke na thimũ yaku tumĩre haha mbere ukono wekete TE. If you are in class doing TE, if you have done TE, please come in front that you may have a song na ũke na thimũ yaku ya umuthi akatwina wateja ingi muno matekete TE na arĩa mareka nginya counseling, please you are part of it. Gĩciria ĩno nĩyo twĩna jukumu nene mũno. Yes, ũngĩkorwo wĩkĩte TE umĩre theological education by extension getha tũine rwĩmbo. Oh
tusiketi. We are ambassadors. Rĩu nĩ akinya ihinda rĩngĩ ĩragwo yambagio nĩ cio nyene, na tukwenda kwamba twambe to support the inmate. Ndĩtiguo tũrithie nĩtũthomete na nĩtũrathoma. So oya thimũ yaku, ona angĩ maikarĩte thĩ, oya thimũ yaku, take your phone. It's only this service you are taking your phone. Nigetha tutume mbeca. TMS give us the pay bill. Ni kule mangu tumete for service. Ungĩkorwo ndũrĩ na thimũ yaku mĩoe. Hata wale wameketi, please kindly take your phone, go to M-Pesa. Kwenye mtu yutaga M-Pesa. To we are not viewing the pay bill. Kindly those in the projection, there is no signals. So you want to see the signals? There's no signals. Yes, the pay bill is there. You write 222111. Then you write the account, #prison. One student is 7,500, but give what you can afford. Heana kĩrĩa Ngai angĩgũteithia kũheana nĩgetha tũthiĩ. Ciringi yaku 100, ngiri yaku, ngiri ciaku 2, ũngĩkorwo no ũhote gũ sponsor student 2 3 kana yona 10 nĩ ciringi ngiri 75. Andũ 10, ciana 10 kana the inmate. Please do that. Na alama na cash money, I will request Rosaline and Daktari, you give the shoulder. Yes, you can bring in the altar those who don't have. Yes, you can pass. John can take. Yes, the kamadhiuruke oheane kile nakyo. As we continue doing that, I will request our minister to help us in recruitment. Please, alemekete ti mokire negetha to recruit. Alemekete ti tokire negetha toke to recruit. Yes. Alemekete ti kindly come tigase mwana ya muhothi bwana muhia tokire negetha to recruit. We want to recruit more. We are very few in this Kikuyu service, so we need more. There we have the harvest is plenty. Moke nigetha magwati he mutungati na wa student minister moke nigetha ma recruit muthina kwa ando igere. Please, if you have done tea, please wake up, come kindly come and recruit. Muthina kwa ando igere ara maikarete thi matiekete ni ingi muno na hota kuheana moke. Let's go to the congregation, recruit. The harvest is very plenty. Aremareka tea, banagikonyo, those who are in class doing tea, please. Tea ikago ne ado othe. It is not about age. Ikago ne modo othe. Na modo dakarege, arega ne uko hetetio muno. Waheo ne kuonekania ne gweko ati. Na modo wa keyboard ne aheo ne daktari. Waheo gokira, please ugoka haha. Waheo gokira ugoka na kado. Ndukahorie kado eyo. Samiko mudini kera arega kado. Jonte samiko ngwe hau kana toko ne ukyo ya mutungatiri. Hena ikado. Hena kado, hena tiga kulega kado, karege kado neti ni guthoma theology nigetha tumimenye. Thank you Neshima. Nona waheo ukire. Ndukamake. Ukire. Mudogo wetu Samiko ndio ni kera arega kado.
Kuina marainama gwĩciria ũcio nĩ akũrikuruta mũtungatĩri nĩ akũhota gũka. Kado na mũtungatĩri na ona waheo kado koya oya ndukarege please ndukarege. Thank you. Even you tukuje hapa tusiogope, kujeni kwa altar. Come to the altar, come to the altar. Thank you Bwana Waithiro. Hii tutasoma. Thank you, thank you, thank you. Bwana Mushai amepewa na mchungaji, kwanza amke akuje. Yes. Na drop out normal, okay? Normal umire. Drop out normal umire. Kule mundu uretirio kando ni mwanake wake wi haha kaga ni kuguteithia baba guthoma. Thank you. Tekera guka. Just speak a kando. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-inĩ nimetekeretio kuona wara wothe wa ngoma ona mu samiko ndongeraga kando ya Herode ucio ukana haha aruruka kana ninge njoke na thutha tondu ni njirige haha rĩ kapoi haha ndiramenya kapoi haha njetheka nĩ nĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ ndĩmagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ĩna hinya wa Roho Mũtheru ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha nĩguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara njoke njoe gako ka ũthingu njoke njoe ngwĩra nene ya wĩtĩkio nĩguhũrane na mũcukani ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondu nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Amen. Tukwenda kumwĩrĩra atĩ you will have our support. Baba, you will have our support. Na gũthoma nĩ kwega. Ũngĩenda kũmenya gĩthomo nĩ kĩega. Nĩ kĩega. Yeah. Ũgerie ũrimũ. Ũrimũ nĩ mũru tondũ na kinya kĩrĩkanĩro nĩkiugaga kaba ũcemanie na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba ĩtunyĩtwo ciana ciao gũkĩra ũcemanie na kĩrimũ. Rĩu inyuĩ nĩ mwerirĩirie kũingata nĩgetha mũhĩge na nĩtũkũmũhoera. Ti ũru kũmenya maandĩko. Please invest in it. Some of our people today are into cults because they were never founded well in the word of the Lord. You're not just acquiring a diploma, it's about getting to know God even better. Right? You have my support. Ukigwa tũraremerwo ũke ũnjĩre mũtungatĩri kararema ngakũhoera ũgacoka kĩrathi. Bwana asifiwe. Rũgama itũhoere andũ aya. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe arutwo aya na twĩtĩkĩtie Mwathani atĩ ũmenyo-inĩ ũrĩa magũthiĩ gũcemania naguo thĩinĩ wa TEE nĩ ũgũcenjia, nĩ ũgũthondeka, nĩ ũgwaka mĩtũrĩre yao. Twahoya Mwathani ũmahe wendi na ũmahe indo cia kũhingia ũndũ ũyũ. We know some of them, we have just caught them off guard. But we know you had a purpose for this even when they were coming to church. Harĩ mũndũ ũmwe wa mwĩrire nĩngũkuonete ũtanoka na Mwathani ũkuonete andũ aya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩmakwamũkĩririe ũtheri ũyũ nĩgetha mĩtũrĩre yao mathoma yeherere
eherwo nĩ nduma. Twamahoera Ngai Ithe witũ mahe ihinda rĩega. Ngai Ithe witũ tũme ũmenyo ũrĩa makũmenya ũteithie mĩtũrĩre yao. Kĩmarathime no meke wega o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Na handũ-inĩ ha TE department na hata mũtungatĩri wanyu wa parish nĩ ngwenda kuga rĩu nĩ mwaandimĩtwo. Gĩkĩ gĩtirĩ maũndũ maingĩ, nĩ mwaandimĩtwo thĩinĩ wa kĩrathi mũthome. Marĩtwa manyu mothe nĩ mũkũmahe mũndũ wĩtagwo Roslyn ngacoka ndera ya kerĩ. Roslyn, you take your names. Nĩ akũmũbanga ngurubu-inĩ ihanaine nĩgetha athuri mathiĩ harĩa athuri na atumia mathiĩ harĩa atumia amwe na arĩa nini mathome kwa maũndũ makinya online na gathimũ gaku so that it can be easy for you. May God bless you as you study. Right? Rĩu kainamia ũguo ũkahihinye wega gatiga gĩgũcine, kahihinye hau ũguo mũthia-inĩ. Kwĩ mũndũ ahihinyaga mũthia-inĩ? Kahihinye, just tip. It's not as hard. Ũguo chip, chip, chip. Kahihinya ũguo tu. Chip. Thank you. Tumahũrĩre rũhĩ. Thank you. May God bless you. Umeige yo nĩyo ũkahe mũndũ ũcio ũngĩ ũgathoma. Watoto kujeni tuombe pamoja na nyinyi. Watoto kujeni. To follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Amen. Hata hao wengine wadogo waje. Hamjambo watoto. Hamjambo watoto. Bwana asifiwe. If you are blessed, let me see your hand. If you are blessed, how many of you are blessed? Wow. We are happy. Pigia Yesu makofi sababu wewe ni umebarikiwa. All right. Today we have a friend. Say a friend. Today we have a friend. She will be praying with you. And because this is her first time to be here with us, before we proclaim the Apostles' Creed, because you tell us to do that, right? I want to introduce her to you and to the church, okay? So that all of us can get to know who she is. Are you seeing her? Are you seeing her? Have you seen somebody you have not seen in this church before? Are you seeing somebody? Where is she? Where is she? Can I see you pointing her? Oh, right? This is our student minister. In the next couple of months, she has been sent by the church here to come and train, okay? So that in the next few months, she will be a reverend like me. She will have such a garment. She will be here with us, like your students in your school, so that she can learn how to become a pastor. Are we together? Are we together? Are we together? So whenever you see her, you see a student. Let me hear you. Student, minister. Okay? Okay? That's good. So, kanisa, nĩ gĩkeno gĩakwa tũrũgame na igũrũ kũmũrehera mũrutwo witũ ũrĩa tũhetwo nĩ kanitha nĩgetha oke aikaranie hamwe na ithuĩ athome gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ ngũhoya matukũ marĩa mothe agũikara na ithuĩ tũhetwo nĩ kanitha tũkĩmũhe gĩtĩo ta mũtungatĩri mũrutwo nĩgetha athome na mũico ithuĩ ta kanitha wa Thĩka nĩ tũhetwo kanya gwĩciarĩra kana ga kĩroho tugage ũrĩa karĩa nĩ gaitũ. Are we together? Koguo mwathani amũrathime na mwĩke wega nĩ ngũmũhe kanya tũgeithie acokete kana kamwe gatugithie wĩtĩkio and therefore we will be able to get away. So put your hands together for our student minister Ann Wangeci Wahome. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo njoera guoko. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ann, ũguo mũtungatĩri auga Ann Wangeci Wahome na ndĩ mũhonoku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ na ngakena nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ. Nyumĩte Nyeri Hill Presbytery no rĩu ndĩ wa Thika.
Thika Town Parish, Thika Presbytery. Na ndĩ mũkenu nĩ gũka gũkũ na nĩ njiganĩire. So nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ tũtungate Mwathani na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Jane Antikokia and I have a song. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want. Thank you. Haya. All right. Ngai tukiumbura wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ tũke Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũkarathira. Aba mwega mũthiku na mũigua-tha nĩ tũgũcokeria ngatho kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ wĩhokeku waku watona tha ciaku. Thengiũ nĩ gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ Mwathani gĩtanĩtio nĩ nyũmba yaku nĩguo tũke tũkũhoe na tũgũcokerie ngatho. Makĩria ũgatũhe ciana mũthamaki ũrĩthĩirio hete aciari irĩ iheo, tũgagũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa. Tũkamakomiti na kũrĩ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ rĩrĩa me mĩciĩ, rĩrĩa magokorwo magĩthoma Mwathani na magĩthiĩ na mbere, koragwo ũkĩmarathima, ũkĩmagitĩra na makĩria ũkĩmarũĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega mũthingu na mũigua-tha. Tũkaririkana nginya aciari ao thiĩ na mbere na kũmarathima ona kũmahe indo iria mangĩbatara nĩguo mathiĩ na mbere na gũteithia ciana ici nĩguo ikũre. Tukaririkana nginya arimũ a thukuru ona kanitha othe tũmakometi na kũrĩ o Mwathani ũmaheage ũũgĩ nĩguo ciana ici ithiĩ na mbere na gũkũra. Na weka ũguo Mwathani, ngumo riri na ũgooci nĩ ciaku. Twerekereria na kũrĩ o Mwathani o ta magĩcoka activities of the day. May you continue blessing them because you are good and you are mighty. And it is Jesus' name we pray and give thanks. Amen. JS, come. We thank you, Lord, for this morning that you have given unto us. Thank you, Nitodo, na washia na ishi Mwathani, tukashikomiti unashona kure. Thina mbere na kumarathima kumeka wega kumagitira na makiria Mwathani riumagariro riao na ihondokiro riao ria maguthoma muthamaki ũrĩtha rĩkorwo rĩrĩithĩtio na rĩmenyereirwo nĩwe na weka ũguo Mwathani ngumo riri na ũgooci nĩ ciaku. Twamarekereria na kũrĩ we Jehova atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmamenyagĩrĩra makĩria ũkĩmagitagĩra kũrĩ mathĩna-inĩ marĩa mothe Mwathani Shaitani angĩtuĩka wa kũmarehe, makĩria ũmaheage ũũgĩ rĩrĩa megũthoma na makĩria fulfill desires ciao. Ririkana aciari ao kũmarathima ona arimũ ao na andũ arĩa othe megũkorwo Mwathani makĩshughulika maũndũ-inĩ mao. We pray in them that you may continue blessing them and doing them well. We thank you, Lord, because you are gracious and you are mighty, and we thank you, dear Lord, for the far that you have brought each and every one of us. And it is Jesus' name we pray and give thanks. Amen. Haya. Mwambie kae hapo, kuna wengine atazoea kuombea hawa wote. Youth. Wanalika.
Ocio niwe niĩ ndĩhokete. Tuge Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure. Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare. Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma. Ocio niwe niĩ ndĩhokete. Amen. Sasa nyinyi hata mmebahatika, mmepata pasi wa rika yenu kabisa, si ndio? I know she will get to come to our programs, but I want to give her this moment to pray for us and maybe give us just a short word of encouragement. Okay? Tuko sawa? Okay, Bwana asifiwe. As we remember the Y Summit theme, do we remember? Mimi niliona kuna kadhaa nakumbuka. We are inspired to speak, si ndio? So when you are inspired to speak, we are given that sound mind to speak out what is positive and what is right. We avoid negative energy so that God will bless us, and everything that we are doing, God will see us through. Amen. Let's pray. Nitũgũcokeria ngatho rĩngĩ Mwathani nĩ tondũ wa ayuthi aya aitũ ũrehete kanitha, ũkamecagũrĩra Jehova gatagatĩ kaingĩ na makĩria makagĩa na wendo wa gũka kanitha. Tũmakometi na kũrĩo kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, tũgĩcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmarehe. Tũkahera mehia marĩa mothe Mwathani ũngĩtuona naguo mangĩgiria ũtũrathime. Ona kana Mwathani wigua mahoya maitũ, tũgakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtuohera na gũtũtheria nĩguo tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Na wayuthi aya mokire Mwathani mena mabataro matiganĩte, kũrĩ andũ me thukuru, kũrĩ mena mawĩra, ona angĩ nĩ kũiga maigĩte, arĩa angĩ makandĩkwo, arĩa angĩ ona nĩ makinyĩtie gĩkĩro gĩa kũgĩa mĩciĩ. Maũndũ macio mothe tũmakometi na kũrĩwe, wĩtĩkĩre Mwathani kũmaiguĩra tha na gũtũngana na mabataro mao na kũmahingĩria, nĩ tondũ we nowe Mwathani ũtwĩkaga wega. Gĩkirĩrĩrio gũthiĩ na mbere na kũmarathima, kũmarũĩrĩra, na makiria in their age, oh God, we pray uthi na benda kumagitira na makiria kumatoria wega-inĩ waku. Reke matuĩke kĩrathimo nginya kũrĩ aciari ao in the society and even in the church, nĩguo Mwathani maũndũ marĩa mothe marahoya ũtuĩke wa kũmakinyanĩria, na nĩguo rũciũ rwao Mwathani rũkorwo rũgitĩirwo nĩwe. Na tondũ we Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga no kumaga na thutha, we commit all the youth unto you, uthi na benda kũmaririkana, kũmarathima na kũmekaga wega. Na mahinda marĩa mothe mangĩritũhĩrwo nĩ maũndũ ma mĩtũrĩre, reke Mwathani magoka hariwe Mwathani nawe ũkamekaga wega. Makiria roho wa Ngai waku mũtheru atuĩke wa kũmateithia in all their decisions. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa Mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Thank you. Mungu awabariki sana. And we thank God for that. Thank you. Thank you. Let's appreciate our minister, our student minister. Tupigie hata wanalika makofi, youth wetu. Yes, thank you for being here, youth. God bless you as you continue serving and also being in the house of the Lord. Tũgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, tũkwenda ku invite Elder Kamau atuhe ũhoro wa Edeni. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Rekei tũhũrĩre timu ya TE rũhĩ rwega. Nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega, ũguo matũtongoretie. Matongoretio nĩ patron wa Welda James. Mungu awabariki sana. Ndarũgama haha handũ-inĩ ha evangelism team kũmũririkania atĩ kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria rũciũ Monday nĩ kiumia gitũ kĩa Nendeni. Nĩ kiumia kĩrĩa tumagaraga tukahunjia Kristo. Na nĩ twĩcemanagia gũkũ o hwaĩ-inĩ kuma Tuesday kuma thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ twĩcemanagia gũkũ nĩgetha tũkaigua kiugo kĩa Ngai, tũgathathaiya Ngai na tũkahoya twĩ hamwe. Ũngĩrora ha screen-inĩ citũ twĩna ahunjia arĩa twetheirwo nĩ mũtungatĩri witũ arĩa tũgũkorwo nao wiki ĩyo. Ũguo tori ũcio mũrigani nĩ ũgoka kuma Tuesday. Ta mũriũ mũrorete wĩ serious. Mũriũ wĩ serious. We nĩ ũgoka. No mwĩre ũgoka. Rekei tũke tũrutagwo maũndũ ma hinya mũno. Ũguo ndũgetĩkĩre gũcererwo, ndũgetĩkĩre kwaga gũka. Mũthenya wa Saturday rũcinĩ
nĩ tũgakorwo na atwarithia a nduthi na tuk-tuk a gũkũ Thĩka, othe nĩ magacemania gũkũ kanitha-inĩ, tũmahe kiugo kĩa Ngai, tũrĩanĩre nao breakfast, macoke maheo free medical camp. Ũguo angĩkorwo nĩ ũrĩ mũndũ ũmwe ũrĩa hihi ũhũthagĩra, ũrĩa hihi ũtũmaga haha kana harĩa, ũrĩa hihi ũgũkuaga, nĩ wega ũmwĩre agoka, na no tũkũmakinyĩra kũgerera association ciao. Then mũthenya wa Sunday tũgacemania gũkũ, na ngwĩhoka tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe, nĩ tũkwanĩrĩrwo, tũgakorwo na service ĩmwe Sunday, na twathoma tugĩte mwaka ũyũ nĩ ndeni wiki itũ tũrongoretie wa Ekarakara, na ndagweta Ekarakara andũ aingĩ nĩ mamenya ũhoro wayo, tondũ kuma mwaka mũthiru 2024 nĩguo twaheirwo Ekarakara nĩ presbytery itũ ya Thĩka ĩta mission area itũ, na rĩrĩa athuri a kanitha maikarire thĩ nĩ mathondekire kamĩtĩ ĩrĩa koretwo ĩgĩbanga mission ĩyo ya Ekarakara, na nĩ twabangire district citũ ciothe nĩ igũthiĩ gũcera kũrĩa Ekarakara, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ. Ta mwĩhũrĩre irũhĩ wega. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ Ekarakara, gũthiaga district igĩrĩ o mweri, na icera rĩu ritũ nĩ rĩkũrĩtie na rĩkahutia andũ a Ekarakara na njĩra nene mũno. Tũtanathiĩ kũu twĩ Thika Town Parish, kwarĩ family ithatũ tu iria ciathiaga kanitha wa Neema, na hĩndĩ ĩyo mathomagĩra akanyũmba ga 10x10, na karĩ mũkawa mbere, karĩ mũkawa, ona ũngĩikara hau wega mũgĩthoma nĩ ũkuona counter ĩrĩa mandathi marĩanagĩrĩrio kuma riko, karĩ kamũkawa na nĩ karumu kanini, no kuma twambia gũthiĩ thaa ici tũraria kwĩna families 26. Hũrĩra Jesũ rũĩ rwega. We have 26 families iria tũngiuga nĩ active. Members less than 10, matiakinyĩte 10, kinya Eroda wao weho. Ũmũthĩ ũyũ they are more than 30 members arĩa active. Tũkoiga ngumo na ũgooci icokerere Ngai. Kuma district citũ ciambia gũthiĩ, kwĩ district ya Thire ĩkĩona kanyũmba kau marahoera rĩrĩa twathiĩ kuma Thika Town Parish, nĩ tũrahihinyana mũno, makĩmagũrĩra hema ya andũ 100. Hahũrĩra district ĩyo rũhĩ rwega. Hagĩthiĩ district ĩngĩ ĩkĩona rĩrĩa tũraiga hema ĩyo nĩ tũratukana kĩgongona na members, makĩgũra kahema ka gazebo karĩa gekagĩrwo service. Hũrĩra district ĩyo rũhĩ. District ĩngĩ ĩgĩthiĩ ĩkĩona itĩ iria ciraikarĩrwo nĩ mbaũ, mahiga makaigĩrĩrwo hakarwo mbaũ, makĩmagũrĩra 40 plastic chairs. Hũrĩra district ĩyo rũhĩ. District ĩngĩ ĩgĩthiĩ makĩaria ũguo rĩ, makĩigua gũkũ gĩa thĩ tũkĩrĩagĩra kũrĩa matu, na hiyo ngone gĩgũka vessels cia gĩathĩ nĩ kũhoya tũhoyaga. District ĩyo ĩkĩgũra indo ciothe cia gĩathĩ iria iheanaga gĩathĩ. Mahũrĩra irũhĩ rwega. Tũgĩthiĩ kũu tũkĩona thitima nĩ cigathĩna hanini, district ĩmwe ĩkĩgũra generator ĩrĩa hũthagĩrwo nĩ kanitha wa Ekarakara. Nĩwe mĩhũrĩre irũhĩ. Tũkĩona kwaya, andũ nĩ marerutĩra kũina kwaya, na kwaya ya Ekarakara nĩ members ciothe a kanitha. Gwatuĩka nĩ hĩndĩ ya kwaya kũina, members ciothe mokaga hau makaina. District ĩmwe ĩgĩthiĩ ĩkĩgũrĩra kwaya uniform, na nĩ mũkũririkana rĩrĩa twarĩ na kwaya day, kwaya ya Ekarakara nĩ yokire na magĩtwĩra twatiga twakahinga, othe magĩthoma gũkũ mena uniform. Hũrĩra district ĩyo rũhĩ rwega. Ũguo nĩ kuuga icera ritũ kũrĩa Ekarakara nĩ rĩrehete ũkũria mũnene mũno kũu na andũ makamenya Ngai. Tũgĩcoka athuri a kanitha rĩrĩa maikarire thĩ makĩona nĩ wega na kĩndũ kĩa mbere twekire twambire kũmagũrĩra mũgũnda. Arĩa mathiĩte nĩ moĩ nĩ twamagũrĩire mũgũnda mũnene we, na rĩu harĩa tũrenda gũthamia hema yume harĩa mathomagĩra kĩwanja-inĩ kĩao, tũramĩta moving the tent, na nĩ tũramakĩra kanitha. Nĩ ngũria Temesi wĩkĩre hau screen-inĩ caci ũrĩa tũrenda gwakĩra andũ acio Ekarakara. Nĩ twenda kũmakĩra kanitha mũgũnda-inĩ ũcio twamagũrĩire, na wiki ĩno tũrĩ
turarongoria mission waki ya Karakara na kwĩ mũndũ ugaga atĩ ingĩona opportunity ingĩonya kanya hote kũruta wĩra wa mission ndaũruta rĩu Ngai nĩakũhete kanya nĩko gaka twĩna kwa mũthenya wa ũmũthĩ he member wa kanitha ũyũ wĩtagwo Architecture Kanyi nĩatũcoreire kanitha ũcio atekũrĩhia kĩndũ ta mũhũrĩre irũhĩ rũngĩ rwega na rĩu kanitha ũcio nĩguo tũrenda gwaka Karakara na members acio o ũrĩa mahana nĩmahotete kwĩyuma makeyuma makahota gũ save ciringi 130 ta mahũrĩre irũhĩ na ithuĩ district rĩrĩa twathiĩ kũu twamahe irio na twamahe nguo kĩrĩa tũtigagia kĩnini twĩkagĩra akaunti-inĩ itũ ya gwaka kanitha na nĩtũhotete gũcokanĩrĩria nuthu milioni 500,000 tujipigie makofi pia na nĩtũrekire mathabu kanitha ũcio kũhota kũwaka ũrĩke ũrabatara ciringi milioni 5 in fact irokaga 5.5 million na so far twĩna 630 ũguo kiumia gĩkĩ tũrambia rũciũ turenda kwetha mbeca cia kũrĩkia gwaka kanitha ũcio na Sunday tondũ twĩna gĩthomo kĩmwe nĩtũkaiga ikabũ haha turute mũhothi wa mwanya wa kwĩrutĩra na nĩtũrera mũndũ ũhoe Ngai wiki ĩno tũrambia Ngai akũhotithie ũhote kũnyitĩrĩra andũ a Karakara ũhote kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na nĩgetha andũ acio magathi nyũmba-inĩ ya Ngai makamũgoca matekũhũrwo nĩ rũhuho matekũhihinyana ta Kristiano arĩa angĩ ũguo Sunday tũgoka twĩharĩirie nĩgetha tũhote gwetha mbeca cia kũmakĩra kanitha Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega tũkĩharĩrĩria gwakĩra andũ a Karakara shashi. Mungu awabariki sana. Thank you. The account is there. Account neo mũndũ kwenda gũikia kĩndũ even within the week. Please, you can have that account so that we support that great initiative. Nĩ request our church registrar to matangatho. Tikĩmũhũrĩra rũhĩ akĩrũgama. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ngeithia ici arĩera-inĩ Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega ndĩ mwega nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Jane Nyawĩra wa Kibia. Nĩ nyenda Jesũ nĩ kũhonokia. Ndĩ haha ngĩrũgamĩrĩra karani witũ wa LCC nĩ tondũ ndarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno nĩ tondũ twĩna mũtungatĩri witũ hamwe na ithuĩ na handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na elders ya kanitha ũyũ nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno mũigue mũrĩ anyite ũgeni na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ ngwenda ona ningĩ kũ appreciate arĩa mathomaga na ithuĩ online. Nĩtũkenaga nĩ inyuĩ gũtũ follow na feel much appreciated. Nĩ ngwenda rĩngĩ kũnyita ũgeni arĩa mangĩkorwo mokire gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩkorwo twĩna mũgeni nĩ ngũmũria arũgame na nĩgetha tũmũ acknowledge their presence. We appreciate visitors. Thank you kwaya itũ nĩ ngũmũria manyite ũgeni ageni aitũ. Twawapokea wageni ni baraka, wakaribishwa wapendwa wetu. Twawapokea wageni ni baraka, wakaribishwa wapendwa wetu. Wakaribishwa hapa kwetu. Mbarikiwe tena sana. Thank you kwaya. Ageni aitũ mũigue mũrĩ harĩa mwagĩrĩire
twarikia githomo mutikambe guthie ni mukuonio ni ashas haria mu welcome mo na ona mugie na kanya ga gucemania na elders amwe itu. Thank you for choosing to worship with us. Ni gwenda twiririkanie our order of services. Githomo kia mbere twambagiriria thaa igiri cia rucini nginya thaa 4 na ndagika 15 na kio ni githomo gia githungu. Githomo gia keri gia gikuyu na kio kiambagiriria kuma thaa 4:30 nginya thaa 6:30. Omothe turatongorerio ni grupu ya TE acio tuona makiheana candles nigetha angi makorwo makijoin tondu kujoin TE ni wega ni gututeithagia kumenya kiugo kia Ngai makiria. Na wa deacons aria me wira muthenya wa umuthe ni deacons othe na no mauma wira ona githomo kia rucini. So all the deacons aria me githomo-ini giki gia gikuyu kindly ninywe mwira muri inyuothe. Ni twerwo wega ni Elder Joseph Elder Kamau ni atu take through uhoro wa mission ya Ekarakara ona ningi ari uhoro wa Nedeni week na tuhe na details. Tulirikanio ni tugukorwo na indoor teachings githomo ni kurikoragwo kuma 5:30 nginya thaa 1 ya hwaini kuma muthenya wa Tuesday ni tukona those teachings na ni wega twirutire nigetha tuthome na tumenye kiugo kia Ngai muno makiria. Tukaririkanio muthenya ucio wa Nedeni week on Sunday ni wega korwo i climax wiki yo yothe tuguthie tugithomaga nayo Sunday gakorwo niyo climax Sunday mweri 21 na githomo gigakorwo kimwe twakona githomo kimwe kiambiriria thaa 3 twacoka tukaririkanio nitwekirirwo niturona wega hau nituraririkanio twina mutungatiri witu na aria magoka gutuhunjiria all that week up to Sunday the climax. So let's be there in numbers na nigetha tutuike akurathimwo. O muthenya ucio wa mweri 21 climax ya Nedeni ni gugakorwo na ordinances na andu ni mararirikanio full members aria magikona ciana cia kubatithio mone their district elder mone elders ya wa district na nigetha maheo further guidance ni undu wa kubatithirio na muthenya ucio wa 21 mweri wa kenda. Autogwo twerwo ni evangelism patron muthenya ucio wa 21 no gugakorwo na special offering koguo tuke twihariirie wega nigetha wira wa Ngai uthie na mbere. Thank you for listening to me. Thank you ni undu wa kuhe mahinda manyu. Ngai amurathime tugithie na mbere. Thank you, Elder Wakibia. God bless you. Tukwenda kuigua tugithomera mathoma na athomi ni magotwira kuria mekuma. Mwathani agocwo ringi ni ngumutwara thiini wa ithoma ritu ria kiambiriria na ritu riakwa njitagwo Lydia Muriuki na muthenya wa umuthi ni honokete. Tuguthoma kuma ibuku ria Isaia wa 5 kuma muhari wa mbere nginya muhari wa kenda. Isaia 5 kuma muhari wa mbere nginya muhari wa kenda. Na iko mwiri ndino tuthome hamwe. Tareke nyinire uria mwenda wakwa rwimbo rwake ucio nyendete muno rukonie mugunda wake wa muthabibu. Ucio mwendwa wakwa ari na mugunda wa muthabibu kirima-ini handu hanoru muno, nake akiuthiururukiria mutaro akiungania mahiga mothe maria mari kuu
akĩmate agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo. Akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo. Agĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega. No rĩrĩ, waciarire o thabibũ cia gĩthaka. Rĩu-rĩ, inyuĩ andũ aya mũtũũraga Jerusalemu, o na inyuĩ andũ a Juda, tũtuithaniei ciira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mũthabibũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo mũgũnda ũcio wakwa wa mũthabibũ itawĩkĩire? Kũngĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, waciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Na nĩkĩ ndoire ngĩhota atĩ nĩ ũgũciara thabibũ njega? Atĩrĩrĩ, rĩu kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa thabibũ. Nĩ kweheria ngweheria rũgiri rwaguo mũgũnda ũcio wakwa wa thabibũ, nĩ kweheria ngweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie njoke tharie rũirigo rwaguo, ũrangwo na magũrũ, ndĩũtige wanangĩke, naguo njoke gũcehwo mĩtĩ yaguo, naguo ndũgacoka gũcehwo mĩtĩ yaguo kana ũrĩmwo, ona kĩmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua, nĩrĩa mĩigua na ria tarĩ ya cong'e. Ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndĩkanoira, na nĩ gũkorwo mũgũnda wa mũthabibũ ũrĩa Jehova mũnene wa ita nĩguo nyũmba ya Isiraeli, nao andũ a Juda nĩo mũtĩ ũrĩa mwega akenagio nĩguo. Nake ehokete atĩ nĩarĩonaga ciira wa kĩhoto, no rĩrĩ, ũhoro wa kũhinyĩrĩria noguo onaga. Ningĩ akehoka atĩ nĩekuona ũthingu, no rĩrĩ, kĩrĩro nokĩo aiguaga. Hihi kaĩ andũ arĩa maikaraga makĩnyiitithanagia nyũmba ciao marĩ na haro, na acio monganagĩrĩria mĩgũnda yao nĩguo ĩnyitane ta ĩrĩ ũmwe, ona nginya hakuhĩ handũ hage gũtigara arĩa angĩ, nĩguo magĩtuĩre marĩ aki kũu bũrũri ũcio. Jehova mũnene wa ita nĩwe wanjĩrire, ngĩiguaga na matũ makwa niĩ mwene, akĩnjĩra ũũ: ti-itherũ nyũmba nene na ti-itherũ nyũmba nyingĩ nene na ikagĩra itigwo ikirĩte ihoru, ciagĩte andũ a gũcikara. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, rĩtwa rĩake rĩkumio na rĩgocagwo. Thank you. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Mire Wanjirũ wa Ndung'u, nĩ niĩ ngũmũtwara thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, na njuge mĩaraho mĩega, ndĩ mũhonoku, Kristo wa Ngai nĩ anjĩkĩte wega. Tũgũthoma kuma kũguũrĩrio mũrango wa kerĩ, kumia hau kamũhari ka mbere nginya mũgwanja. Kũguũrĩrio 2,
kwambĩrĩria mũhari wa mbere nya mũgwanja. Ko nĩ muonete no tũthome. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko gwake kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thabibũ ya kũhangĩrwo matawa. Atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio, nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ a maheni, na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, na ndũrĩ wanoga. Hari wa kana, ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere, na kĩririkane kũu umĩte ũkagwa. Wĩrire ũcoke gwĩka maũndũ macio ma mbere, na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we, thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo, wakĩaga kwĩrira. Hari wa gatandatũ, no wĩna ũndũ ũyũ mwega, atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, ĩrĩa thũire ona niĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera kanitha. Ũrĩa wa gũtoorania-rĩ, we nĩngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Ciugo cia mbuku ya Ngai. Kĩo tũmahũrĩra rũhĩ. Gũthoma Gĩkũyũ gũtirĩ itherũ, mũndũ erutaga ndukũ 2-3 nĩgetha ahote gũthoma. So God bless you. Asanteni na mwĩke wega. Rekei tũrũgame nĩgetha twĩte mũhunjia mũtungatĩri witũ kũina rwĩmbo namba 307 ũndongorie Mwathani.
aria na ithuĩ Mwathani, ithuĩ ndungata ciaku nĩ tũgũthikĩrĩirie. Reke ciugo cia kanua gakwa Ngai ona gũtarania kwa ngoro yakwa gwĩtĩkĩrĩke harĩ we mĩaraho ĩno mĩega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi njega cia wendo wa Mwathani. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ ũndũ wa ageni arĩa twĩ na mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ aingĩ na mũigue mũrenyitio ũgeni oro rĩngĩ. Njĩtagwo Daniel Kamau wa Ndĩritũ na Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndĩmwenda nĩ ũndũ wa kũnyenda ona kũnjiguĩra tha ona kũhe kĩĩranĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira. Ngagatha Ngai nĩ ũndũ wa kanya gaka na ngetĩkia atĩ Mwathani nĩ atũrĩte amũmenyereire. Ndĩrarĩ rũtha na nĩ njokete na koguo nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa kũmuona rĩngĩ tondũ na gũthiĩ na gũcoka kuoya guoko kwa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. I'm happy to be back. I'm happy to see all of you. Rĩu tũgĩthiĩ mbere gwĩtungata Mwathani o tũkĩamũkagĩra mũrutwo witũ nĩgetha tũgĩtungata hamwe nake ihinda rĩu Mwathani agũtũhe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ngwenda kwaria hamwe na ithuĩ na ngĩkagĩra hinya ciugo icio ciario nĩ Ona Kamau cia wĩra ũrĩa mwega tũrutĩte hamwe na inyuĩ wa kũrĩa Ekarakara, na Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ona ũcio tũkaruta Sunday ngamwĩhoya na gĩtĩo kĩnene twĩtĩkie gũka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũcio wega tondũ tũtiaũruta tũrĩ ithuĩka, twaũruta twĩna Ngai. Ĩra mũndũ ũcio mwĩnake twĩna Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda twanĩrie hamwe na inyuĩ ũhoro wa gũcokererio gĩtũmi gitũ gĩa kũmbwo, what I'm calling a restored purpose. He gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũmbe, he ũndũ ũrĩa watũmire Ngai akũrehe gũkũ, he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire we ũkorwo hana ũguo hana. Na hihi rĩmwe nĩ ũndũ wa mĩtangĩko na maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ nĩ tũthiaga tũkoima tũkeherera gĩtũmi kĩrĩa kĩo kĩene gĩatũmire Ngai witũ atũmbe. Na rĩrĩa andũ arĩa mathomete ũhoro wa meciria tũtaga psychologist mataragĩria ũhoro wa ũtũũro nĩ maugaga harĩ thikũ ithatũ cia bata mũno he mũtũrĩre wa mũndũ. Thikũ ithatũ, mũthenya wa mbere nĩ mũthenya wa gũciarwo, tondũ ũcio nĩguo kũheaga kanya ga kuma mwena ũcio ũngĩ tũtoĩ nĩ kuoimire we ũke gũkũ gũtũũra gũkũ. Mũthenya wa kerĩ wa bata naguo nĩ mũthenya ũrĩa ũkarĩkia thabarĩ, na hoe Ngai mũno ũkarĩkia thabarĩ ĩno wega wĩ mũtũranie, tondũ nĩ ũkauma mwena ũyũ tũrĩ ningĩ ũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Ũcio mwandĩki wa kũguria roiga gũkena nĩ arĩa tondũ makaheo kanya kũrĩa matunda ma mũtĩ wa muoyo ũthamaki-inĩ wa Ngai, kũrĩa maroho ma andũ arĩa theru mathiaga. No mũthenya wa gatatũ na nĩguo wa bata mũno nĩ mũthenya ũrĩa mũndũ gatagatĩ-inĩ ka mĩthenya ĩyo yothe nĩ mũthenya ũrĩa mũndũ agundũraga kana amenyaga gĩtũmi gĩa kũmbwo, akemenya agetaũkwo na akanjia gũikara na gĩtũmi na mũikarĩre ũringaine na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai amũmbe. Ũkamenya nduombirwo oro ũguo, ndwekorire oro ũguo, maica to maya, ũkamenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Mwathani akũmbe. When you get that level, rĩu ũtũũro waku ũkoya raini njega, ũkanjia gũtũũra na mũthiĩre oro ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa Isaya 5 ĩratwarĩria ĩratwĩra ũhoro wa Ngai hamwe na mwendwa wake, na mwendwa ũcio akagerekanio tarĩ mũgũnda mũharĩrie wega, mahiga makeherio, cong'e ũkarutwo, ũkahũrwo ndawa, ũkairigwo wega, ũgekĩrwo maĩ, ũkaigĩrwo washimani, ũkahandĩrwo handũ na ũkaharĩrĩrio wega, ona ũgetherwo mbeũ njega mũno ĩkũruta maciaro. Thuranĩre na kinya mũrĩmi wa mũgũnda ũyũ nĩ ũndũ wa wĩhoko atĩ nĩ akagĩa na maciaro, akaharĩria harĩa akagethera. Koguo nĩ kuga ena mwĩhoko mũnene mũno, ndarĩ na ũndũ ona ũmwe kũringana nake ũngĩgiria eterere maciaro. No rĩrĩ mũgũnda ũyũ ũkaga kũmũhe maciaro, ũkamũhe maciaro ma gĩthaka. Nĩguo Ngai akiuga tuithaniai ciira, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ nyũmba ya Isiraeli na mũhĩrĩga wa Juda, nĩguo mbeũ ndamathuranĩire
ngimeherania na andũ arĩa angĩ othe, ngĩhũra mabũrũri marĩa mangĩ mothe, ngĩmatwara o ndĩmendete, na ti tondũ marĩ ega, no nĩ tondũ wakwa kũmenda. Ngoragana niĩ ndĩ Ngai, nganina andũ a kũrĩa Misiri nĩ ũndũ wao, nganina Aamori, Ahivi, Ajebusu, ngamahũranĩra nĩgetha na nyone ndĩmatua andũ akwa. No thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe, handũ ha nyone ciĩko iria Ngai na kĩrĩa gĩatũmire ndĩmathure, nyonaga o ũhinyanĩrĩria, nyonaga o ũtunyani, handũ ha njigue mĩtheko njiguaga o kĩrĩro na mbu kũu kwao. Ngai akĩũria atĩrĩ, nĩ atĩa itamekire? Nduithaniai hamwe namo, nĩ atĩa ndabatiĩ kũmeka itamekire? Noguo na ithuĩ endwa thĩinĩ wa Mwathani, kũrĩ hĩndĩ twarĩ andũ gũtarĩ, na amwe aitũ tũngĩririkana kũrĩa Mwathani atũrutĩte, ũũ tũtariĩ nĩ wĩra tũrutĩirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Maya nĩ moimĩrĩra matha cia Ngai. Ngai akĩũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ wahoire ngĩkũima? Wahoire kũhe bamĩrĩ, ndakũheire. Wahoire kũhe mũtumia, ndakũheire. Kĩhoya kũhe mũthuri, ngĩkũhe. Kĩhoya kũhe ciana, ngĩkũhe. Kĩhoya kũhe wĩra, ngĩkũhe. Ũkĩhe kũhe promotion, ngĩkũhe. Maũndũ mothe marĩa wahoire, ona mamwe ma marĩa ũtahoire no ndakuongereire, nĩgetha ũhane ũguo ũtariĩ. No rĩrĩ, ndekaga maũndũ macio mothe, ndĩkĩranĩro atĩ twĩ ngwatanĩro hamwe na, we have a covenant with you, atĩ nawe nĩ ũkũnjiarĩra maciaro, nĩgetha na ũndũ wa ciĩko icio ndeka rĩ, arĩa ndendaga mona ũrĩa njĩkaga na arĩa nyenda merirĩrie gũka kũrĩ we. No rĩu handũ ha gwĩka ũguo, waciarire o maciaro mataringaine na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga gwĩke maũndũ macio. Rĩrĩa Ngai angĩona mwĩtĩo, rĩrĩa Ngai angĩona kwĩhota, rĩrĩa Ngai angĩona andũ maraikara mũgarũ na ũrĩa watũmire amombe, Ngai witũ aya kũrakara na aya gũtwarĩria na ciugo ta icio irarĩrio kanitha wa Ephesus, makerwo nĩ njũĩ ciĩko cianyu, nĩ njũĩ mũrĩ igweta, nĩ njũĩ nĩ mũthũire a Nikolai, nĩ njũĩ na ngamenya, na akahana ta mũciari arĩa tũretwo nĩ aciari a kahinda karĩho. Ũngĩonire mũciari anjia gũkũgana ũrĩa wĩkĩte wega, okay, mũhatire nja, ciana nĩ irĩire, ng'ombe nĩ nduĩre, kana tarĩ kũgana ũraganwo, kũgucio ũragucio kahora, rĩrĩ rĩngĩ ũrĩguthũkĩrwo ro rĩmwe wĩrwo no rĩrĩ. Ona rĩmwe twatwaragĩrĩrio ũguo kerwo wambe ũrĩe, akona mami mwega ma karĩa no ma o gaturo-inĩ ka ũhoro no ũrĩguthũkĩrwo. Arĩa moyagwo ngũca ũkaigua anyitĩrwo na haha ikera-inĩ na haha ũkoyo igũrũ, nĩ maita maigana ngũkanĩtie gũthiĩ kwene, nĩ tondũ ndimũrugagĩra. Uma kwene, okay, warĩa kĩ, kaheana ũhoro wega tondũ wambire kũharĩrio wega. No ndagĩka itarĩ kũnene no ũrĩkamba cũwĩrwo, nĩ maita maigana ngũkanĩtie gũthiĩ gũtubĩra. Ndio. Na koguo koneka mũhũra wa harĩa watinda. Na noguo Ngai onake areyũria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũrutaga karĩko, nĩ njũĩ nĩ ũrĩaga gĩathĩ, nĩ njũĩ ona karĩko kangĩ nĩ ũrutĩte. I know. No rĩrĩ, nĩ ngũgũcukĩra ũndũ ũmwe, nĩ watigire wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. Noguo ũrarikania Isiraeli, tondũ wendo witũ na inyuĩ warĩ wendo wa gũtũma ndĩmũhũthĩre nĩgetha ngucĩrĩrie andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa ũthamaki wakwa. Ndamũhũthagĩra ngĩka maũndũ macio mothe nĩgetha ndũrĩrĩ iria ingĩ itige ngai ciao, imũrũmĩrĩre mũrĩ kĩonereria kĩega kĩa Ngai wĩ muoyo. Arĩa marũmagĩrĩra ngai cia mũicũhio matigane nacio, arĩa marũmagĩrĩra ngai cia ibeti-inĩ matigane nacio. No rĩu we mũikarĩre ũcio ũraikara naguo rĩu nĩ ũranjonorithia, tondũ wendo witũ hamwe nawe
uria watumaga woneke wi wakwa na ni ndi waku hatiri we ugocaga mawira nikio rerwo I know your works. I know your works. Rorogama kwaria waragia horo wa mawira ndwaragia horo wa wendo waku na Mwathani. I know your toil. Nijue kio giaku, nijue gukiririria gwaku. No ngirora irauga gwaku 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 district yakwa, muciĩ wakwa, wĩra wakwa, ciana ciakwa, hana wakwa, hatirĩ handũ ngwetaga. You have forgotten me and you have become a God in yourself. Wanarauga wana nĩ njũĩ nĩ ũthũire Anikorai owe nĩ ũmathũire. Wana njũĩ nĩ ũtuĩragia andũ arĩa mahoyaga Ngai ng'eni na ũkamenya arĩa matarĩ owe nĩ ũmathũire. O tũrĩa nĩ mathũire. No hatirĩ handũ. You are not making reference to me at all. Bwana Yesu asifiwe. Choir. That the ministry has become us. It has become me. It has become me. That this is not about you. It's not about the works that you do. It's about me and you. Nekyo Isaiah ari horo wa wendo. Aria mwendwa tondu kiria gituragia mundu na mundu uria ungi mendaine nukorwo ni hari handu gathabari mathia me hamwe no thabari yatwikire yaku kio yaku wira waku gukiririria waku guthura waku gutesti maroho waku kwenjua waku ona ukwa Bwana Yesu asifiwe. Ndeithia kuhunjĩria mũndũ ũcio mwĩre papasi yaku ya gũka gũkũ thĩ ti yaku. It becomes self-serving. Rather than serving God, it has become self-serving. That's how many of us have lost it. That even in our families, we have become self-serving. You hear, you want to draw your children to you. You want to own everything to you. Unless it is your way. And that is the world that we are living in today. That big people have become so selfish. The only purpose as to why they are living for themselves. And it is worse off that even our leaders in the political class, sometimes, when they were asking for the votes, ilikuwa story ni mama boga tumuinue, ni mtu ya boda tumuinue, ni health care watu wa lakini mtu anakongwa na jiwe anaenda kutilitiwa South Africa. Na kile kile jigua gatagati-ini kanyu no kuhinyaniria. Tondu ti mundu ukihinyiriria mundu endete. Ugana mundu ahinyiriria riangi ni tondu we no we urenda maundu maria arenda, because this has become me. And please, as a people, God has not called us to serve our egos and our appetites. He has called us to serve Him through serving others. Bwana Yesu asifiwe. He kahiga ngoraga kũrĩa Rang'ata hĩndĩ twathiĩ kumagaria andũ amwe twendete. Kahiga kau ke ciugo ici, kahiga karĩa kaigagĩrwo harĩa ge ciugo ici. I came, I ate,
and I went. Kale kitu na first person singular. I came, I ate, and I went. And where you are, I was. And where I am, you are coming. Tinidokira, gerea, agithiera. Na hauore, ndari ho, kande ndari ho. Na hahande, ni uroka. Jira yatirire ndoka thini wa Mwathani. With all sincerity, mundu ucio okite gwika atia? Ajoriria muria, mundu ucio vi yuri okite gwika atia? Ndokire ngerea na akithie. Hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo mũtũrĩre witũ gĩtũmi kĩaguo no gũka na kũrĩa na gũthiĩ, rũgano rwitũ rwahota kũhana ta rwa ithe wa Enoko na rwa mũriũ wa Enoko. Ithe wa Enoko aikarire mĩaka 962, na kĩrĩa kĩandĩkĩtwo kĩingĩ hau mũno nĩ kuga nĩokire agĩciara agĩikaikara agĩciara agĩikaikara agĩciara mwana ũngĩ agĩcoka agĩkua, na mĩaka 962 Enoko agĩũka gĩũke gĩkiugaga aikara mĩaka akĩheo mwana akĩanjia gũtwarana na Ngai, akĩheo mwana ũngĩ agĩthiĩ na mbere gũtwarana na Ngai, akĩheo mwana ũngĩ agĩthiĩ na mbere na gũtwarana na Ngai ũũ atĩ atwaranie na Ngai kinya akĩagwo. Koguo ti gũkua akuire, nĩ gũthiĩ athire na Ngai, tondũ gatagatĩ-inĩ ka rũgano rwake hena tũndũ twa mwanya mũno tũtarĩ thĩinĩ wa mũriũ wa ithe na he mũriũ. Reke njuke he mũriũ wĩtagwo Methusela. Ithe wa Enoko aikarire mĩaka 962, nake mũriũ marĩ na jinsi njega mũno. Mũriũ wĩtwo Methusela aikara mĩaka 969, no Enoko haha gatagatĩ aikara 365. Rĩu rĩ mĩaka 962 na hatirĩ ũndũ mũnene weka tiga o kũrĩa na gũciara. No ũngĩ aikara mĩaka mĩnini mũno 365, no kĩrĩkanĩro kĩa recognize na gĩkĩra tũtũ tũngĩ twa mwanya mũno atĩ ũyũ nĩ atwaranire na Ngai, nĩ ahingirie gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai amũheane. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, I challenge us today that if there will be a cure to the issues in our families, we must desist from serving ourselves. Our purpose is not self-serving. If there will be a change in our country, we must all take charge and remember that it is not about ourselves. No nginya tucoke he kĩanjĩrĩria kĩa maũndũ mothe wendo witũ hamwe na Ngai, gĩtũmi kĩa Ngai gũtũmba nĩgetha ta ũrĩa kũhetwo ugaga, so that we can worship him and enjoy him forever. So as you serve your wife, as you serve your husband, as you serve your children, you're not just doing it for the sake of doing it. You are doing it because it is part of worship that you're giving your God. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ũratungata andũ a bũrũri waku wabici ĩyo Mwathani akũhete, ndũratungata nĩgetha ũheo kamũcara, ũratungata tondũ wa mbere nĩ Ngai ũkũhete kanya ga gũtungata. Good enough, at the end of the month you get paid out of it. But the first main reason as to why God gave you that opportunity is to be able to serve him through serving other people. Uye ya wakwai nitwatigire wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa watũmaga tũmenye atĩ gwĩtwo gwitũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ gwa gũtũma ithuĩ twĩheane nĩgetha andũ angĩ mamenye wega wa Ngai. Maciaro marĩa marethwo thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa ũciare maciaro, o na rĩu ũtungata-inĩ waku nĩ maciaro marendwo. Rĩrĩa twarĩragĩra ngoro cia andũ arĩa me mehia-inĩ, kũndũ kũrĩa rĩu raithi mũno gũkora gũgĩcambanio, kũndũ kũrĩa raithi mũno gũkora andũ makĩmenana nĩ harĩa he praise team, kana haha he kwaya, kana district-inĩ.
In the month of October, we will be dealing with a problem called alcoholism. And one of the living examples that we are given, ni mundu umwe wa gwithirie wokire kanitha-ini. And I think I had given you this example. Okire kanitha-ini, tugukirite. O hindi iria mutungatiri auga roriai ngoro cianyu na iguru, na kanitha wothe waiga tuguciroria na iguru kuri Mwathani. O hindi iyo ri gathimu ka muthuri ukire kanitha-ini ndarikate gwekera silent mode gakirira waigua ni uguthie nie ndikunyite. And you know, it is that solemn moment. Mutungatiri akĩigua ũru mũno agĩikia kiugo, na andũ arĩa marĩ hau makĩmũkũma othe makĩng'ung'ua, na nĩ koru mũno tondũ wageria ũkahihinyĩra mũhuko na gatirahora, no nĩ akĩmenyire rĩu gaka nĩgetha kahora karegire kũhora no nginya nyume, koguo nĩ amenyekire nũũ wĩ nako. Agĩkiuma aconokete mũno, andũ manugunĩte mũno, mũndũ wake akĩmuma thutha akĩmwĩra nĩwona mĩtugo ĩrĩa ngwĩraga we kũnjonoriria. Gũtuĩkaga mũthuri ũcio acomokera hau ũguo, akinya mũciĩ ageririe gũkoma akĩrema, mũndũ wake akĩmũkinyĩra mũciĩ akĩmwĩra rĩu nĩwona thoni theri. Ũhoro ũcio ũkĩmũhe thĩna mũno, nginya akĩigua no aumagarire ta athuri arĩa angĩ athiĩ agethe handũ ha kũhũmũka. Agĩthiĩ kĩrabu akĩgũrĩra kanyamũ tondũ nĩaigua atĩ nĩkahoreragia meciria. Ndeciria nĩ kũu tondũ arĩ na stress, gũtuĩkaga akĩinaina moko, ngirathi ciene na cuba yene ĩgĩcuhũka akĩringa thĩ. Ningĩ akĩmaka akiuga Ngai ndutire thĩna kanitha-inĩ, rĩu nĩndekoria thĩna kinya gũkũ. Basa akĩnyita nĩ kũmaka ahingĩte kinyama tondũ nĩecirie rĩu inegene rĩrĩa nguona gũkũ rĩu nĩ rĩrĩa rĩ ũru biũ, rĩu tiga kũrĩa kainire haha ndoraga na ndaita indo ciene. Akĩhinga kinya matũ, no gũtuĩkaga atĩ mũirĩtu ũrĩa wacabaga kĩrabu kĩu agĩũka na gataurũ na ihenya mũno na mop, akĩhata ngirathi na akĩmwĩra core mũno, na akĩmũria kana akinya nĩ mũtihie, na akĩmwĩra ndũkamake, you will not, ndigũkũrĩhia ĩno na nĩngũkũhe ĩngĩ free of charge. Watu arĩa angĩ makoragwo kanitha kau makiuga brother karibu, makĩmuongera mũndũ kangĩ ũguo. Kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ acoka kanitha. Rĩrĩa wendo witũ ũngĩkĩrwo nĩ wendo wa andũ arĩa me kũrĩa thĩ, then we must realize that we are not serving God, we are serving ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa kĩo gitũ gĩgĩkorwo no gĩa kwĩgocithia ithuĩ ene, ti kĩo gĩa gũthiĩ kũgĩra acio mena kũrĩa nja, then tũtirarũmĩrĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai atwĩte wĩra-inĩ ũyũ wake. Ikundi citũ cingĩkorwo wĩra wa ikundi citũ no gwĩserve ithuĩ enyewe, then something is very wrong about ourselves. This month, Thika Town will be receiving not less than 20,000 students, courtesy of MKU, courtesy of Thika Technical, courtesy of TIPS, courtesy of ZTEC, courtesy of the medical KMTC, not less than 20,000 students. As we sit here to discuss how to self-maintain ourselves, Ngai no akoria nĩ maciaro marĩkũ nyonete thĩinĩ wa maũndũ macio tũreka. We must be deliberate atĩ gĩcunjĩ gĩa ciana 20,000 kĩrĩa kĩroka Thika, itĩ ici nĩ ciao. Ona tũngĩheo tu 10% of the same, even 2%,
Even 1%, because I think 1% is 200. 200. We will be serving the purpose of our God. Who is saying, Mwathani nĩ ngwenda gũcokerera wendo wake ambĩrĩria nĩgetha ũhe mũrigo wa kũhingia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũhe kanya ga gũkorwo ndĩho. This church, our meaning is not on the curtains. I know you need a good TV. I know you need some nice seats where you are sitting on. But our purpose is looking for the lost. When we are fighting our self-satisfying battles, let's realize that that is not a good fight. The good fight is when we are struggling with Satan to release arekie aria aitu mohetwo. Maciaro maitu nĩ ngoro cia andũ arĩa mahonoketio. Nĩ ngoro cia andũ arĩa matarathiaga kanitha nĩ manjĩtie gũthiĩ kanitha. Our mission to Karakara is not about the building, it's about transforming the lives of the dear ones. Jira mũndũ ũcio mwĩ nake hingagia gĩtũmi kĩa ũrĩa wakũmbire. You have been seated in this church for a whole year, feeding and feeding and feeding. God has invested on you. What is the produce? God has given you a family. Ukamunegera ke ciana-inĩ icio akũheire. God has given you an opportunity to have a job, to retire. What shall you show out of the 32, 40 years of service in your place of work? God has endowed you. Na maũndũ nĩkĩ ũkonania atĩ nĩkĩ itagwĩkire no handũ ha gũciara maciaro ndonire o maciaro ma gĩthaka. Thank God tondũ in Isaiah Mwathani arauga nĩ kũirigũra ngũirigũra mũgũnda ndĩũrekererie ũciare cong'e na mahuti ma gĩthaka na ũrangwo na ndikuurĩria mbura. But in Ephesus, the church in Ephesus, he's saying, you have a room. Mũgũnda ndũraheo kanya ga gwĩtetera. Mũgũnda ndũraheo kanya ga gwĩtetera. Mũgũnda ũrerwo, I have made my decision. Ngũirigũrĩra na ndekererie nyamũ irange. No he kanitha nĩ ũrerwo, you have a chance. Repent. You have a gateway. Repent. If you feel like you have deviated from the purpose to which God has created you, you have a chance through repentance. No kaiwani ngire hoi. No akiagari. Nengo korona ihenya. Jeherie muti wakwa watao. But you have a chance to go back to your family, to go back and ask for forgiveness, to rebuild those relationships again, to come back to God again. No mwe mwathani nĩ njagĩte o kũraya ma nĩngwĩrira rĩu mwathani nĩndamenya fiu nĩ niĩ ndĩtũragĩra. It is me and myself. I'm just here I came, I'm just eating, but I'm not producing. I'm just waiting to go. You can change your story today so that it will not be the story that you came, you ate, and you went. Help me preach to your neighbor. Tell him or her, mũndũ ũcio ndagakorwo nĩwe. Bwana asifiwe. Please find again the purpose for why God gave you a family, gave you a job, called you into the faith, and why you are seated here today. It is on purpose. You have a chance to come to God. Tukiina korasi ĩno, nĩnjagĩte o kũrayama nĩngũka rĩu. You can make a response to the word of God.
taregaja negoinoka negoka aewe. Let's be upstanding. Diego shanga shanga dagoraida ojiokie negoino itetemi akamenge Next, if you're there, there's still some space for you. You can make a comeback and go back to your purpose. Thank God for our sister. The opportunity is still there for you. Thank you Jehova ni tondu wa wihokeku waku ona tha ciaku Ngai we ureithagia no kainukia Ngai ni twagucokeria ngatho. Thank you ni tondu wa moyo uyu wa our sister wa mukura Jehova Kristo oka kigongo-inĩ giaku na atua matua ma guguturira twaguthaitha tukwa kumurathima kumuteithia na makirio muturie wega-inĩ waku. Thank you ni tondu we niwe wa mwicagurira kundu gutiganite Jehova Kristo tukamuhoera kirathimo giaku kiria gitaumagwo thutha ni kieha Ngai githi na bena gutwarana nake kimuriithie maundu-inĩ make mothe Mwathani ona matanya make matuike ma gukinyanira nake shaitani uria wake ni hutakenaga kiona maundu mega makihanika turaregana na njira ciake ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tukauga uyu ni agutorania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na gutire muti wa bara uhariri iguru ya muturira wake ukagacira indi Mwathani maria maregacagira no destiny na njata yake tuike ya kugacira Jehova Kristo tukimucokia ruru-ini rwaku Jehova Kristo agutungate ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku na ni kwendeni gwaku na kwa Mwathani Jesu Kristo twahoera ndige twacokia ngatho. Amen. Bwana sifiwe. My name is Peris Mukenyi. Nasirikanga kuku. Kini chachi yangu inakuanga Kadala Palace. But nafanya biashara huku na kuanga mostly na kuja huku Thika. Na kuanga wa district ya Mugumuini. I thank God. I born again. Toka leo takuwa nasilikia Mungu, nafanya kazi yake na nimeamini yote. Yeah.
Takugoshawe Jesu Umoja sawa Turumekana Jesu Thakameyo Yakuederagia Meya Takugosha Jesu Mwanani. Amen. Let's celebrate her as she sits down. Thank you. Wonderful. Tole Jesu rohe, tumuhole rohe, loigolo. We thank God. Thank you, our minister, for the word. Yakurathime na gwike wega ni kuhuthika ni Ngai na roho wake mutheru. Na ni tuwe ate Ngai ni agututeithia nigetha wendo wake ambiriria tucokie Tathika town. Todo, that is the challenge this day. Ngai atuteithie. Thank you ne our sister usioka kwe mwathani as the student minister mo wera Ngai amuteithie na amuturie thini wa witikio uyu ni todo it is very profitable to be in for God. Ya marathime na mweke wega tumuhurire ruhi ni make that bold decision ya kurathime na gwike wega. Now we get to another moment ya kuheana indo citu. We're ni Elder Charity magete thina mutungatiri ni undu wa tithes and offering. Yes, alemena tithes tunaomba watokee, mchungaji aombe na wao, then Elder Charity will guide us on the offering. If you have your tithe, kindly come kone uheanite within the week nigetha to mutungatiri ahoe hamwe na ithuĩ. Nitwagucokeria ngatho Mwathani ni undu ni ututeithagia gucoka kuri we nigetha tuke tukurehere imwe cia indo iria Mwathani utuhete. Wa mbere twakuhoya urathime ndugate citu wa wathiki tukiuga kukiugaga wathiki ni ukirite magogona maria mangi mothe kuona ari kihoto makeheraniria imwe cia iria mahete magacokia abo marathime tondu wa gwathika. Riu ningi mwicoke wa mukira igongona riri riao nigetha Ngai witu kirikanio kiria warikanire hamwe na ithuĩ ati aria mariokaga Ngai na icunjĩ ciao cia 10 ni marathimaga. Riu urathime ndungata ici Ngai, urathime migunda yao, urathime mawira mao, urathime biashara ona kuria mandikitwo. Ngai witu ukurathime nigetha matikanage mugate metha-inĩ yao, matikanage kindu giothe kiega mangienda tondu ri Ngai uhingagia irikaniro. Twahoya Mwathani witikire kumarwirira mbara, witikire kumahotanira ikiro-inĩ ciothe na tugakuma memenyi na ciana ngindo iria irumagirira utonga witu. Twahoya ati mari handaga na makagetha, mari akaga nyumba na magacikara ni undu ni mathikiire mugambo waku. Kira igongona riao Mwathani o hamwe na ritu ria mahoya maya ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Marathime ni undu wa gwathika. Mwathani agocwo. Deacons atuke twamukire ikabu cia offerings nigetha turute offerings iria Ngai atuhete muthenya wa umuthi. Deacons kindly. Ithuothe ni ithuĩ twĩ wĩra deacons umuthi. Ni deacons. Thank you. Digatiga kuga Jesu we mwendo wakwa kumatamenyana nawe nigerira niutekeire maondo
maigena manene ukageia ngoro yakwa ona nini kiokuga ngothiga kuga Jesu we mwendo wakwa kuma twamenyana nawe ndigeriria nĩũnjĩkĩire maũndũ maigĩra manene ũkageria ngoro yakwa Mwathani nĩkĩo nguga gũkwamba cine ngata kĩroko gũkwambara ya mũthenya nĩguara gĩtwara gũkwambara ya waile mũrori wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhete ngoro yakwa gũkwambara ya rũbine ngata kĩroko gũkwambara ya mũthenya nĩguara gĩtwara gũkwambara ya waile mũrori wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhete ngoro yakwa nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa. Ngai tucokie ngatho. Ngai mwene hinya wothe o rĩngĩ nĩ tuoka mbere-inĩ yaku tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkwambararia nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani, ũkarathima biacara citũ ona mawĩra kũrĩa tũrutaga. Ngai witũ na ũgatũhe iheo cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo Mwathani nĩ tũrahoya Mwathani ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku ũciamũre na nĩgetha cituĩke cia kũruta wĩra waku na rĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩgocwo. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani atĩ tũkiumagara mawĩra-inĩ maitũ umagaranagie na ithuĩ na ũgatwĩkaga wega. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tusimame tu. Twaiga nĩ wega, twaiga nĩ wega, twaiga nĩ wega, twaiga nĩ wega. Twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho. No hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah. Ngai mũtugi, Ngai ũihũirwo nĩ wendo, Ngai watũthurire, Ngai watũthondekire, Ngai ũtũtũrĩtie, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũreka tũmenye atĩ Mwathani ithuĩ nĩ ithuĩ mũgũnda ũcio waharĩrĩirie na wetereire magetha mega. Tũteithie tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai gũthiĩ gũikara toguo watũmire ũtũmbe. Maũndũ macio mothe ũtũhete tũkũgocithie namo, nawe Mwathani ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku. Tũcoithie Mwathani gũcoka wendo-inĩ wa kĩambĩrĩria mĩciĩ-inĩ itũ na matũũra-inĩ na harĩa hothe tũrĩthiaga, nĩgetha nawe wakenio nĩ ciĩko citũ. Muoyo-inĩ ũyũ tũrathime na muoyo-inĩ ũcio ũngĩ Mwathani ũgatwĩtĩkĩria tũrĩ matunda ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa ma roho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Wendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani ndamũnengane guoko-inĩ kwa Ngai. Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Mwathani atũme ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyĩrie wega wake. Mwathani amũteithĩrĩrie kĩna tũme mũgĩage na thayũ. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na inyuĩ. Ikani hamwe na inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mawĩra-inĩ ma biacara na ma kwandĩkwo, magana na mũgĩcoka. Kĩrathimo gĩkĩ kĩmũtũũrie hamwe na arĩa mwendete megũkũ na mekũraya. Nĩ kuma ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ningĩ tene ona tene. Tukwenda gũcokia ngatho department ya TE nĩ tondũ for your support, kũhe chance nĩ LCC
Chugaji, and for all of you for your support. Ngai amurathime na mweke wega. Atuteithie kiugo kiu githi hamwe na ithuĩ nigetha tũrathimwo nĩ Ngai. Ngo request John na Bwana Gikonyo, please assist Rosalind, they are out kwandĩka